I don't know my boss wa Korea Nairobi outpatient GAF. Madam Grace Wangari Muthuma. Ona akaenda muona huko Mrs. Leveland Dishon Mirugi. Thank you. Bwana asifiwe. Muriega. Njitagwo Karo wa Mwaura na tukite haga kumiriria Anita Alex. Anita ndogo itone ya miaka mingi ndaigua gukinyumiriria baba itu akua no ndungihotire ku understand ruo ruria ndiragerera tondu ruo ruru rutiguanagirwo uria raigua tha ici andu aya matingihota ku understand no ndakuhoera Ngai wiyumiririe na Ngai akuhe hinya na tondu riu niwe watigwo na riu we niwe wonekaga tari we ng'u family-ini yo menyitirire here mwe aciari makuaga kana makehera gukagia na njukaniriro kana gukagia na ndigano thiini wa family nguhoya Ngai amuhe urumwe Ngai amuhe urumwe na mumiririe muno mugie na thayo twi hamwe muno. Thank you. Thank you. Ukaruth nigetha wite your boss Grace. Mathani agocwo ringi ndacoka haha na courtesy ya my boss wa Korea Nairobi outpatient GAF Mr. Wangari Muthuma. Karibu sana my boss. Mrs. Mirugi Dickson Wangari Muthuma, karibu sana my boss. I welcome you. Good evening. Habari zenyu. Bwana asifiwe. Njukite haha ni undu wa courtesy ya Anita. Anita ni murata wakwa. Ti miaka mingi no ni minini. Da introduce Anita ni mundu wi haha ugwitwo Garuya. Tuma nake muthenya ndamwira ndirathie handu no ndakwira ndingiaguka ndoka ihenya nigetha wakamwirie murikitie njuke ngwire pole we na family yanyu. Ogwa andu othe maiga gikuo guti mundu ngihota gukuiguira nie mami tu akwire ndikaritu kanini muno ona ndingihota kuririkana uthio wake twari anini na twari kenda twastiragu ni muturire nginya twaimukana na family andu ni marituhaga gwitu no haha rwaka na nini na mwaka itari ndathi ndakigira kitogutiria ciari but umiririe. There's also another part andu mataragia grieving. Allow yourself to grieve. Wathika rucio niwo ukarituha. After that waigwa ni ukurira rira waigwa ni ukiuga bu uga wona thimu uhurire tha mugwanja cio tuko I will listen. Tondu ni part ya kuhira. Ngai wa moyo ro murathima mugie na ihinda riega nie ndigũikara haha no ni ngũgũikiria ngirito ndi thimu-ini. Thank you so much. Tukamuhurira ruhiru wega mutungatiri gitahinda giko imwe muthuriwe na kana karwaru na kana gake ni karwaru muno na turera na tarata ake tugacemania guku Sunday nigetha tumunyitirire ndi Sunday no ngetha horo eno horo eno ege haha iguru na ngumuthaitha tu mutungatiri gitahi nduri wona ruo Pastor Julius ta mwana waku mugima arwarite na ndarari handu akanyite koro uguo ecukuru akarwara na agatuika riu ni athie condition iyo njuru yate ni murwaru muno na tondu gutiri mundu ukoragwo ebangite ate murimu ni uguka kwenda tukumuhoya na gitio mugoka muthenya wa Sunday afternoon tunyitirire ithio cio murigeni umerete as well tungatiri aitu Reverend Julius and Pastor Frank na tungatiri ucio ange JCM na makanitha maria mangi mariku Anita na waombolezaji wote bishops and pastors gukwirwo kindu kimwe. Last year time like this niguo ndaombolezaga my sister uria wi mbere yakwa twari ndugu muno etagwo Joyce na ni nducite andu kadhaa close to me ruo rwa gukwirwo Anita rutiguanagirwo. Ngai akuhorerie, Ngai akuhe andu akurugama nawe niguo kwario. Ndikanaga my sister tona ikarire thibitari ni wega njuge uguo ni twathire handu tugikinyirwo twina mjoro witu ni twaga mbeca
the rest of the members of the family approach Karango atadwonaga andu Reverend Harrison makihura muthuri uyu. He stood with me akihela ivi mwe tugithika my sister tondu twena bills na maundu mangi maingi ona mamwe family itamenyaga mekuo na agiuka nginya muthenya wa mathiko mena Mugunyi to my sister ali mushirika wa Mugunyi na uguo noguo ngukwira hata sasa watu wataongea mama yako ameondoka nyitirira the rest of the members of the family na ndimucokerie ngatho ni kumunyitirira mwana ucio wakwa otoguo maigua ndarari handu ali na issues ya allergies no athie high school sigituika kindu kingi and negereire karuo kanene no ni njui Ngai witu ni agutwika wega ni thengiui na Karangu ni tukwendete ni tukuhoyagira na nduguthira nie ndi umwe andu aria makuhoyagira Ngai witu aroguturia. Thank you. Amen. Thank you so much. Agutoma mushumari wake hau ndenda na gitio riu kinene Pastor Frank uke haha tugeithie wambe utwetire Pastor Julius atuhe kiugo kia Ngai. Rugamai na iguru, rugamai na iguru, rugamai na iguru. Rugamai na iguru riu. Pastor Beth ndukamake tukokwe chance. Asanti. Reke ituhurire Karangu wa muraruhirwo wega. Tumuhurire iruhirwo wega. Tondu na tutwarithia wega na ni njui ni wa gucoka haha. Wa mbere itakwaria maundu maingi tondu andu agima matinogagio. Kwenda kuheana pole yakwa kuri Anita. Anita, you know you are my friend. Na pokea pole zangu, and because now your mother has rest us, you have remained to be a comforter. When you rugamaga ukomereria andu aria angi aria matigwo ni aciari ao no kamera mundu ni atoranagia na kuria mamu wanyu arenda gokinye nie ni njui mahindi ni maragia gina meirima no gukinyanira thiini wa ritwa ria Jesu. Ngwenda twite Pastor Julius nigetha oke atuhe kiugo kia Ngai na ngwenda tuhoe na Ngai witu ni agutwika wega. Ni twagutia muno mwathani, ni twagucokeria ngatho, ni twaigane wega. Na twahoya riu tondu ni tukire guku mwathani nigetha tumanirie hamwe na Anita ona family yao. Tutagutigwo ni mamu wao. Riu ndungata yaku ikirugama nigetha heane kiugo giaku. Ndahoya ciugo iria ikwaria haha mwathani ciake ngoro eno na makirina ciake ngoro citu na ikorwo na muthingi thiini wa ngoro citu ona thiini wa miturire itu. Ndakihoya mwathani tondu Jehova Ngai undu turehire haha ti undu mwathani wina gikeno no ni undu wina ruo ngina ngoro-ini na ni undu wina kieha. Ndakihoya ati witikire gututithukania na gikuo gio kana mutino wothe urongituma turire thutha uyu. Ndakihoya twike wega no thina mbere na kumiria ngoro citu. Kiugo giaku gikiario ni ndungata yaku mirathime no mihe hinya na makiria mutongorie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo oya mwathani tutwara nyingi makiria tucokia ngatho. Amen. Karibu sana Pastor Julius. Reke tumuhurie ruhiro wega. Asante. Amen. Bwana asifiwe. Jekiro gwako ni wanyo na mwathani agocwo. Joe kamweke gaka gucokeria Ngai ngatho. All the servants of God that are here tukiongozwa na Pastor Beth, ndaigua yaletwa Pastor Jane, Pastor Frank na waimbaji ambao wako hapa pamoja na waombolezaji ambao wamekuja kushikilia wa sister Anita. Mwathani agocwo ringi. Yabe njuge kwa maitwa makwa njitagwo Pastor Julius Goge. By the grace of God I serve under Bishop Ben Kamau ambaye ni overseer wa JCM churches, lakini kwa neema ya Mungu mimi nasimamia upande wa Githunguri town. So ngoragwo Githunguri town but njokete guku nigetha tumireria Anita tondu Anita ni umwe thiini wa shirika itwa ria royo muno na aria makoretwo hamwe na ithe kuma rira kanitha wa JCM wambiriirie. Na itanamba guthie na mbere nyambe ndehe the apology of my bishop. He was supposed to be here na nekwaharirie guka but he was not around. Arari thafari arathirire utuku na ndiu na gitumi kiu nikio giatuma tutume twina Pastor Frank na Evangelist Gatuthu nigetha tuke tumurugamirire. But pore ciake ni ciakinya and I know that Anita she's aware. My bishop ni amutumira shiringi 50,000 nigetha onanie solidarity no nyitaniri wake na family no tutikihurire Bishop Ben Ruhirwega. I personally want to send my condolences to you Anita together with your family. Ndajugi ati Ngai witu ni akomuumireria na ni akomuhe hinya. Ni njugi ati tukite nigetha tunyitire Anita both financially and also the moral support. Irio na mundu angiheo mbeca ciothe atekuona andu ni agaga hinya wa guthie na mbere. So nguhuthira ndagika nini muno nigetha naguo ndu ucio ungi naguo ti ati tondu naguo no wa bata
onaguo korwo na mahinda ma gwĩkĩka na githĩ ũguo tiguo kwagĩrĩire. Ngwenda kwamba kuga atĩ gĩkuũ